Kuringana na ithabu ria ruhonge rwa dalili ya mwaka wa 2009, kaunti ya Kirinyaga yari na andu 528 na 58 na Mberia niyo nini hari kaunti ithano cia gatagati ka bururi, nayo Kiambu iri na namba ĩrĩa nene ya andu 1,623,222. Mwitĩka kumira kaihwa na ki na gaiciku mutaro ni mukumira gutarwo inyuothe. Kaunti cia icagi-inĩ ikoragwo itari na ũingĩ wa andu, kuona andu aingĩ makiria mbeũ njithi marikia cukuru mathamagira mataũni-inĩ magietha mawĩra, gwetha mĩikarĩre na motungata mega gatagati-inĩ ka mangi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie mĩhatĩkano kaunti-inĩ cia mataũni-inĩ. Kuringana na ithabu o rĩu rĩa 2009, kaunti ta Nairobi ĩrĩ na andu 338,368, Kakamega ĩrĩ na andu 1,600,000, Kiambu o taguo ũndũ ũmwe na Naikuru, nayo Bungoma ĩrĩ na andu 1,300,000, ũndũ ũrĩa rĩu ũratũma atongoria matũũra-inĩ maririkanie mũingĩ ũkeyumĩria. Andũ a maitũ me Nairobi magoka ku guku matarĩrwo guku muciĩ. No atongoria maranyotera ũrĩa kĩondo kĩa mbeca iria maheagwo nĩ thirikari nene kĩngĩimba, kuona kuringana na commission ya ũgai wa mbeca, ũingĩ wa andũ ũcangagĩra kũimbaibia kĩondo kĩu na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana, kĩgĩna kĩa ũiganania gĩkaheo gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana, ũkĩa, warie wa kaunti, ũhũthĩri mwega wa mbeca hamwe na ũthii wa na mbere igĩcangira gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana. So that we can be getting the right national cake. Ona ugayania wa matura makiria riri uthurimi wa mihaka ya icigo cia ubunge utanyite gutafanio, wona utari wa andu warikirira ni umurikaga uingi wa andu, utonga wa kimerera, mabataro ma aikari na mangi magithingatithio. No atongoria a kaunti iria ikoragwo na uingi wa andu makiria mataũni-inĩ marauga andu acio mahinda mao maingĩ makoragwo mataũni-inĩ na nikuo mamukagira motungata na mathiaga gicagi mahinda o manini ta thigũkũ-inĩ, na uguo mabatie gutarirwo kuria maikaraga. Utuku ucio haria mundu ari agire gutarirwo haria ari. Let Kenyans be counted wherever they are. Tungikira andu aria taru metaũni teno ya Kikuyu, o mundu acoke aria maumite Kinangobu acoke Kinangobu, wa Nyeri acoke Nyeri, wa Murang'a acoke Murang'a, ni athia tarirwo kuu no agoka gucaria services guku. Kumana na uingi wa andu, kaunti ya Nairobi niyo yamukagira kigina kinene kuma kuri thirikari gitanyihire ciringi bilioni 15 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.